Good morning, sir. Good morning, sir. Horo waku? Magafio. Riu ri, abo geithie mwiroreri haha, kamera namba imwe, umwire witagwo atia, kwanyu ni kuna wikaga atia kamwiro tuthiete na mbere. Abere ni gucokia ngatho rucino ruru wega ni undu wa ihinda riri Ngai atuhete na especially ni gukorwo ndi guku gwa Kameme na ndenda kugeithia mwiroreri wothe o matũra-inĩ maria mothe arathikiriria na njuge ni wega na ngacokia ngatho. No ndu nagitwira witagwo atia? Maretwa ni Joseph Wairegi. No ria ndokire Nairobi andu manjetire Kimani tondu nirio monire niro ihuthu na rikiingira oro uguo tu andu mageciria bagwita Kimani. Kimani ni ria my father. Okay. Na ngumo ndikigana mwene. Ndoka ria ndagegeragia kwira andu njitagwo Wairegi magethi makiuga njitagwo Kimani na ni ngiuga ritwa ni ria gukuria mwana. Ndukamake ona ni andu manjitaga mburu no ritwa riakwa ni Ndung'u. Okay. Uri twi thiini wa group imwe. Ukoragwo urutaga wira uriku bora Kimani? Ni riria ndokire Nairobi ni ndutite mawira maingi muno na thaici kamwira ndimurite maria ndanaruta to ne maingi no mwethire karamu na ibuku thaici ndirendia wira ndaruta wira wa gutinangia ngendagia migunda gutinangia ukienda wira uria ungiurute mawira maria mangi hihi ungiona maria wira uria muritu muno uri waruta ni uriku? Mr. Boro ti umwe ni muingi muno ungi maigirira ratiri-ini uria muritu biu ni uriku? Ni ndoka Nairobi na ndathie thukuru ndarikia ni ndarakarire muno ngiuga ndigucoka gicagi ta andu aria angi na ira nda graduate ngirwo kamwira thiete graduation ngunina mieri 9 koguo ndoire maratathi macio ngiuka kiroko Nairobi mweri 10 ngiuga kuma rifarori ndeinuka kana ndiuma Nairobi ndona wira koguo ngicokanĩrĩria maratathi makwa ngĩingira rifarori ngĩingira office yothe ndahotire kũingira. Oiga wathiete koguo ni uthiete university? Thomeire thukuru itagwo NIBS ndekite marketing. Aya turi thukuru imwe. Thank you muno. Ni thukuru ya bata. Wathomeire marketing kuria mwena wa NIBS? Yes. Ukiona ndwithie ukianjiriria guthie gwetha wira gugicoka gugithia atia? Ngetha wira kuma kiroko na ndonire wira hwaini thaa 11 mukawa umwe ha Nairobi ha university we no ndonire wira wa waiter ngingira na ngiandikwo na Mr. Boro ndambĩirio na 5,000. Wira wa waiter aruta ko mukawa wiha mukawa uyu wari ha Nairobi University ha Central Police Station opposite. Okay. Ngikiroka wira na ngiruta wira nakio na nginenehio kuhinguraga mukawa koguo ni ndarokaga guku thinashara ngahingura mukawa na ngathambia na ngacabu andu. Ni twanjiriria kuraya twanjiriria thukuru twambe tucoka kwanyu. Kwanyu niku? Gwitu njiarĩirwo kundu gwitagwo Murang'a Kangema itura rinene muno ritagwo ria Robathia kuu nikuo kwiragwo ungiikie higa ukugutha gitonga no gutire professor. Gutire professor. Kurerwo gwaku ri kuringana na uria wakurire wi munini ri mwakurire thiini wa environment ya hana atia? Ni njiarĩirwo family ta iria andu aingi Kenya maciarĩirwo tondu hindi ndaciaragwo gwitu aciari akwa matiahotete gukorwo monete kana maciarĩirwo family na indo na ndakurire na mathina ma mundu wa kawaida guthoma kuingatwo thukuru kwari kawaida ingionire ndinaingatwo cukuru ni ngiathire kuria niki gwathire tondu ndetagira ndikorwo ndi ithabu-ini ria mbere ya kuingatwo cukuru koguo ni twarerirwo gitua macani tugathie mafuti niguo tuone gia kuria na gia kunywa na gia gwikira nguo ciakwa ciothe tutingihotire rimwe gucoka guthie na nguo atinjero thukuru macio mari mahitia no wirwo ni mwarimu ni kurarutire nguo yo Mr. no nginya korwo na kiraka kana enderuku uguo niguo ndarerirwo ngikirerwo na ngingatwo thukuru na ngirikia ni undu wa Ngai kwenda. Aciari aku marutaga wira uriku? Aciari akwa othe ni arimi a macani. Okay. No akinya thukuru wanjiriria wathie wagithoma primary wathoma secondary wathomeire ku? Ndathomeire thukuru haria Karema iguru itagwo Nyagatugu Secondary School. Nyagatugu Secondary. Ugithi Nyagatugu Secondary ugithie NIBS ugithoma wandikwo wira urarihwo 5,000. Thie na mbere kuma hau. Kuma ndandikwo wira wa kurihwo 5,000
muthurire wanyandikite njurire atire we tondu ni urandikire ni urathomire ni ukuhota guikara guku ngimwira ni nguikara koguo ngiruta wira ndi ku no ndathi ya ngiethaga mawira kuria kungi haria ngukirihwo mucara mwegega ndauma hau ngithie wira uria ndonire ungi no akwendia spare parts cia ngari ukirihwo 5,000 na wi Nairobi waikaraga ku Rikara githura gia 45 nyumba wari ha mbeca cigana ndari ha 800 tunyitanire na mwana kionge tondu twari hagio 1,600 iyo ni nyumba ihana atia nyumba ya 1,600 ni nyumba tu no karumu tu karia wegarura we riko wegarura we bedroom na wegarura ha we kitchen na we table room haha wegarura bedroom ugekora murango-ini no kioro gitari ku indo ici ingi ciothe ci hau hau niho mwaikaraga muri andu eri turi andu eri ndio murakoma thi kana wina gitanda ni ndathiite haria ndarutaga mukawa ni ndatumagwo supermarket kugura indo koguo ni ndari na kandi kana kumati kandi kau ni kandeithirie muno to niko ndarĩire rafu ino ĩrĩagwo December ngĩhota kũgũra indo cia nyũmba gwe twari na gĩtanda na gĩtĩ no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩarĩ kũu ndũkoria ũhoro wa thaburia na gĩciko gũtiarĩ arũme ona ũngĩkorwo wĩna thaburia na iciko gwaku nyũmba mbere andũ no morie ciũria nyingĩ mũno rĩu rĩ nĩ wandĩkwo wĩra wa 5,000 no ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩetha wĩra ũngĩ wĩra ũyũ warutire ihinda rĩigana atĩa ndarutire mĩeri 9 ukirihagwo 5,000 ndarutire mĩeri 9 kĩrĩa gĩkaga andũ aingĩ hĩndĩ ndarĩhagwo kĩrĩa gĩgũteithagia kũinũka kana kũroka wĩra nĩ ciringi ici ũthiaga ũgatiga 10 mũkawa kana kĩbaũ icio nĩcio cikoragwo ciĩ fair ya gũthiĩ na gũcoka ũngĩaga icio tondũ thĩinĩ wa mũkawa nĩ ũragaga ngirathi na nĩ ĩtaragwo nĩ rosi na nĩ ũkarutwo mathabu-inĩ mũico wa mweri no ũragire ngirathi ya 20 ĩyo koguo mũico wa mweri kũhoteka gwakorwo kainũkia 2,000 ngiuma hau ngĩthiĩ wĩra wa kwendia spare parts cia ngari ngĩendia Mũrang'a ngĩendia Nyĩrĩ ngĩendia Othaya ndaumaga haha Tuesday ngacoka o Friday hindi no yothe ũraikara Gĩthũrai ndaikara Gĩthũrai koguo wĩra ũyũ wa kwendia spare wanjĩrĩria atĩa ndanyitirwo nĩ mũrata wakwa twathomaga nake kanitha akĩnjĩra no anyandĩke ngendia spare okorwo rĩu ciringi 5 ngendia 7 koguo ndarĩhagwo na commission na njĩra ĩngĩ koguo kĩo gĩakwa nikio kĩigagĩra irio metha-inĩ koguo ndathondeka maũndũ makwa ngora spare part kũrĩa cigũthiĩ na nyone andũ aingĩ akwenderia koguo ndauma kĩroko nĩ ngũmenya ngũgera handũ hana nĩ ngũgera ngũmenya handũ hana na ũririkane mbeca icio no cio ngwetha gwa gũkoma tondũ ndikĩrara nja no nginya thiĩ nyethe mũkawa wa ciringi 100 kana 200 nĩguo ndoke wĩra we mundu wikite diploma ya marketing ndi na diploma na riu ni spare urendia andu kuria gicagi no yona nie gwitu ni gicagi ni turanagia atiriri Kimani ni agithomire na agithie Nairobi na ni tumenyaga hihi ni akirutaga tumawira oguo andu gicagi meciragia kana wanyita gwatia hihi riria ugucoka gicagi no mundu athie Nairobi umite gicagi mundu onekaga mbere kundu kumwe kunene muno na hindi urarihwo ciringi 5,000 na wi mundu mwithi andu expectation cia gicagi kwanyu cihanaga atia staburu mundu mogene mutare ni ndiuga wira uria ndutaga tondu andu maretera ni uragraduate ni urathomire koguo na mundu kuinuka gicagi ni gukuhoya kanyamu karia winako koguo ni ndagoraga kuo kega tu o hinda ndirainũka gicagi kau ndiahutagia no ndaugaga gicagi uraruta wira uriko Nairobi ndaruta wira wa ngari mune gutinda ndwe ngari ikire maundu maingi ngari no wendie no uthambie koguo andu kuria gicagi ni metagirira na njira nene muno makauga uyu akiruta wira wa ngari na akoragwo Nairobi ona ni kuri mandu manga methere mawira no ngwihitho guo ndikomera gicoka Nairobi aya no anjia na mwiroreri turathi na mbere ndakwaria na bwana Kimani na Kimani arutaga wira wa gukorwo ugire uruta wira wa gutinangia na kwendia migunda kambuni yaku etagwo Bahai Investment niguo akoragwo akiruta wira na twenda waranirie na bwana Kimani ena karugano keho interesting muno haha tugurire thimu namba ni kibugu 7 kibugu 2 1 5 kana 6 kana 7 kana kibugu 7 3 5 7 8 8 7 6 no urendia
spare cia ngari o gĩthiaga gĩcagi ũkĩhenagia andũ ũrutaga wĩra wa ngari thiĩ na mbere wĩra wa spare ũkĩambia kũnyiha ngĩona no njokire kwandĩkwo rĩngĩ ngĩandĩkwo bucĩrĩ Gĩthũrai nĩguo ngarutaga bucĩrĩ thikũ cigana ngĩandĩkwo ndarĩhagwo ciringi 150 Mr. Buru mũthenya koguo hau ndarĩhagwo ciringi 150 tondũ wĩra wa spare nĩ wathira ngĩaria na mwene ngĩmwĩra tondũ we ndũgĩkoragwo haha andũ nĩ mendaga ngima ingĩrugaga ngima haha ngagũra mũtu at least hwaĩ-inĩ ngakorwo thũkũmĩte 100 rĩngĩ akĩhe rũtha na akĩnjĩtĩkĩria na ndĩmũcokerie ngatho harĩa arĩ koguo nĩ ndarugaga ngima akĩndĩha ciringi 150 hwaĩ-inĩ niĩ ndakoragwo na 100 rĩngĩ kana 200 hwaĩ-inĩ ngatukania cigoka 400 ũngĩtara 400 o mũthenya kana 500 nĩ 15,000 koguo niĩ ndiakĩambambatĩra na ndirĩ na fare tondũ ndĩraikara o Gĩthũrai mũtũrĩre no ũrathiĩ na mbere o arĩ o hau ndekĩraga kabuti ka hoiti na nĩ ũraririkana kĩũria nĩ ũkũnjĩrĩte ndathomete rĩu andũ moragia atĩrĩrĩ ĩkaĩ wambire wĩra wa ndagĩtarĩ kabuti kau ndiandĩkĩte mbucĩrĩ mũgongo maũndũ ma Ngai nĩ atwaragĩra maũndũ maingĩ mũno tondũ hau mwena ũcio harĩ na nduka ya kwendia ndawa koguo andũ matiamenyaga kana ndĩ haha mbucĩrĩ-inĩ rĩu mũndũ anjũrĩ kana nyendagia ndawa ngamwĩra tũrĩ hara no kwendia tũrendia ndiakiugaga nĩkĩ wĩra ũyũ wa mbucĩrĩ ũgĩthianga no ũragurugĩra andũ ngima watindĩkire ihinda rĩigana atĩa mbucĩrĩ ndatindĩkire ihinda inene kĩndũ o mĩeri ĩngĩ ta 7 tondũ rĩu nĩ graduation-inĩ yakinya nĩ ndetwo no ndionete wĩra handũ no ndĩrathiĩ ngĩethaga maratathi ngĩaprayaga ngĩethaga mũndũ njũĩ ũngĩndwara handũ hana koguo ndarutire mĩeri 6 thutha ũcio ũkĩanjia kũruta wĩra wa kwanjĩrĩria ũhoro wa mĩgũnda wanjĩrĩirie atĩa tondũ hau nĩho ndĩrenda tũthiĩ tũkinyĩrĩire harĩ yo 19 no tũgũthiĩ kuma ndauma hau nĩguo ndambirie ngĩapply ngĩtwo kambuni ya Celtel Kenya hĩndĩ ĩyo yetagwo Celtel Kenya rĩu yetagwo Airtel Kenya ngĩtwo ndĩ mwena wa marketing mwena wa marketing nĩ andũ ona mekĩrĩte uniform magathiĩ Kajiado magathiĩ Gĩthũrai magathiĩ makororia raini icio hĩndĩ ĩyo ciuma ciringi 10 iria ciarĩ na ka box gathandũkũ gacaikagio hau thĩinĩ koguo raini icio twendagia 10 onacio twarĩhagwo na commission koguo wĩra waku noguo kĩo gĩaku noguo gĩkũigĩra mũcara waku ũrarĩhwo na commission hĩndĩ ĩyo commission nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa percentage igana atĩa hĩndĩ ĩyo raini waheagwo na ciringi 5 wewe ũthiĩ wendia 10 thĩinĩ wa raini mũrathogera ciringi 5 na koguo wendie koguo wendia raini ĩmwe mũthenya wathũkũma ciringi cigana ciringi 5 koguo no nginya ũngĩathire thoko ĩrĩa ĩna andũ matarĩ aingĩ andũ marĩ aingĩ population nene mũno na ũmenye kũrĩa gũtarĩ network ya Safaricom nĩguo wendie raini ĩyo na njĩra nene mũno no kĩmaringĩrĩrie no thi kũrĩ andũ tondũ ciringi 10 kũrĩa andũ na magũragĩra nĩ gũkũiguĩra tha ĩyo mehere tondũ nĩ mũgiire mũno oya koguo ndathiaga na box ĩmwe waheagwo gathandũkũ kamwe kaihũire raini 250 koguo no nginya ingĩaciendirie gwĩkinya at least hwaĩ-inĩ nĩguo ngoro thũkũmĩte rĩngĩ ciringi ta 500 at least nyendie raini 100 nĩguo nyone 500 no ririkane hau noho hena cia kũrĩa na noho ũrĩhumbĩra na noho ndĩhumbĩra ngĩthiĩ ũguo ngĩgĩa na Ngai akĩhe beba nene mũno na ngĩthiĩ na ngĩoywo nĩ andũ a Safaricom ngĩambia gwĩtwo nĩ andũ a Safaricom na kuo ngĩingĩra marketing wĩra wa kwendia kandi Safaricom ndĩakĩrĩ na wĩra mũingĩ tondũ nĩ arĩ na marketing nene thĩinĩ wa Kenya kandi ciao nĩ ciendagia koguo ngĩendia Safaricom no mũtino ndacokire gũtũngana naguo tondũ rĩo kuĩte mbeca icio nyingĩ na nĩ ũramenyekana wĩ market kana nĩ wendagia indo icio naguo andũ arĩa metagwo karĩa nĩme mambagia gũgũteng'eria ngĩambia kũhaĩjakagwo ngĩthiĩ Gĩthũrai ngĩiywo mbeca nyingĩ mũno na ngĩkorwo nginya na cira ha Central Police tondũ ndairwo 100 ngiuma gũtwara raini KU Kenyatta University koguo ngĩthitangwo na ngĩbutwo wĩra tondũ gwatuĩkire nĩ ndeithia na ngeharũrithia gũkũ thio koguo ngĩgĩa na cira no Ngai akĩndũĩra ngĩhota cira ta twĩre nĩkĩ kĩahanĩkire nĩgetha no gũthiĩ ndathiaga ũguo hwaĩ-inĩ ngĩcemania na andũ thaa 8 hwaĩ-inĩ thaa 8 cia ũtukũ cia mũthenya Gĩthũrai nĩ kwega thaa ici kwĩ ndũ icwarĩ mũnene mũno Gĩthũrai no ngĩamenyekire wĩna mbeca ona waijagwo andũ makwĩroreire ũguo
wauma wira urorete gwaku ni thaa 8 muthenya ngororete bengi wathiĩ bengi nigetha uka deposit mbeca ici koguo ngicamania na andũ na ngĩtunywo mbeca icio ciothe na ngĩtunywo kandi iria ndarĩ nacio ciothe cia Safaricom hau niho wĩra wakwa wathirĩire andũ ane viti icio cia gĩthemba gani marutire tondũ ukuĩte mbeca cia gĩthemba kĩu nawe ndũkĩrĩ kau nĩngũkwĩrĩte ndaikarĩte Gĩthũrai mũno koguo rĩtiarĩ rĩa mbere ndarĩ na experience ya kũiywo koguo ndahijackĩtwo maita maingĩ ngahũrwo ngeto ngaikio rĩu rĩrĩa ndacamanirie nao makĩnjĩra nĩ ithuĩ ndamerire ici mbeca mũcemanie na mũici ũmwĩre o nĩ twagĩcemania rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũkwendaga ngĩkwĩra Mr. Buru actually ndamenyerete kũiywo nĩ ũndũ wa gũikara Gĩthũrai nĩ ndacokire ngĩmera mũhe 5,000 tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ nyone cia kũroka wĩra na mũhe kandi ya thimũ na wallet yakwa murute mbeca icio cia mũnjokerie nĩguo nyone kĩbandĩ na magĩnjokeria indo icio ciothe watindĩkwo mũno nĩ wĩra wa kwendia kandi tware harĩa ha ũkĩingĩra kwendia mĩgũnda ngĩambia he kawĩra kangĩ ndambire kwendia ratiri ici ciĩtagwo cia digital ngĩendia na njĩra nene mũno hau niho ndonire capital ya kwambia kwendia mĩgũnda ngĩthiĩ ngĩandĩkwo kambuni-inĩ ya kwendia mĩgũnda na kuo ngĩendia na njĩra nene mũno ngĩambia kũgũra tũburoti tũnini ngona tũburoti Juja farm hĩndĩ ũkauma buroti 160,000 ngĩthiĩ ngũrĩte buroti ngĩgũra mũrera gaburoti ka 500 ngĩcokanĩria tũbeca tũnini mũno ta 1,000,000 ngĩhingũra ofici Rũirũ ya kwendia mĩgũnda no ndingĩhotire kũgũra mũgũnda wakwa ndĩ nyiki koguo ndethire mũratha tawe Mbũrũ ngĩkwĩra wĩna ciringi 1,000,000 ũka tũiganĩre tũgũre mũgũnda tukĩgũra mũgũnda na ngĩambia gũtinangia na Ngai akĩhe bĩba tondũ ndarĩ na customer aingĩ mũno mweri wa mbere ndiendirie kĩndũ tondũ nĩ ndarĩ secretary nĩ ndarĩ manager na nĩ ndarĩ driver gũthiĩ mũgũnda na no mũndũ wa sales koguo karatathi ngĩthiĩ mũgũnda ndatiga ndacuria hau mũrango-inĩ ngauga coming soon nĩ ndĩroka hĩndĩ ndatwara mũndũ mũgũnda ngĩtwara mweri wa mbere ndiendirie kĩndũ no nĩ ndarĩhire rent na ngĩrĩha indo icio ciothe mweri wa kerĩ nĩguo ndahotire kwendia buroti ĩyo Kĩtombe tuwe thimũ ya John Ebeneza ndũmũ kwana atĩ gũtirĩ na ũru ona hanini rũcinĩ rũrũ nĩ ndĩramenya no wacitukana nĩ kũnyona haha ithaa rĩrĩ ndũmũ wa bũrũ niĩ nĩ njũĩ we wĩ njamba ya rũrĩrĩ mũno na ngwĩra atĩ ndũmũ wa bũrũ tondũ president Uhuru Muigai wa Kenyatta niĩ nĩ nyendete kũhunjia thayũ mũno na nĩ ndĩrahunjĩria andũ thayũ na Ikuru nginya makigĩrĩra marĩa mothe mekuo na nĩgetha tuikaranie ta nyũmba ĩmwe tuikaranie ta andũ a nyina ũmwe wĩraga harĩa wona president Uhuru Muigai wa Kenyatta ndĩ njamba njega mũno ũkamũgeithagia sawa no problem hatirĩ na thĩna hau nĩ sawa nĩ ngũmũgeithia rĩu no mena nĩo kũmĩcitha miti kuigua nĩ ngũkũgeithia Ndung'u wa Mbũrũ tondũ we nĩ ũtũmĩte Kameme TV inyie gũtũ mũno bũrũri na kũrĩa diaspora asante sana tarikuwa mĩcĩte gũkũgeithia niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ okay nĩ ngatho mũno John Ebeneza nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na nĩ ũndũ wa ngeithi gũtirĩ mwega ũgeithagio rĩmwe onawe geithĩke mũno ona atongoria acio mwĩnao rĩ mageithie mũno me ndĩmendete asante sana no onawe ũgeithie mũno andũ a Naikuru ũgĩe na mũthenya mwega nĩ thengiũ mũno Ndung'u wa Mbũrũ asante sana tuwe thimũ ĩngĩ msanii gũtirĩ na ũru ona hanini gũkũ Kameme TV no thũmbĩ na rũhuho horo wa maĩ mahiũ gũkũ twĩna thayũ mũingĩ mũno tũgacokia ngatho mũno nĩ kĩro mũndũ gwitũ Ndung'u wa Mbũrũ yes sir na nĩ ndona Kameme TV twĩ sawa tondũ rĩu nĩ tona ĩno nĩ yatũhe ũhoro mwega mũno Ndung'u wa Mbũrũ atĩrĩrĩ my brother yes sir ĩno mũthuri ũyũ arakorwo akĩendia mĩgũnda nĩ ambĩrĩirie kwendia mĩgũnda Ndung'u wa Mbũrũ rĩ na nĩguaga kwendia mũgũnda no nginya kambuni ĩyo ĩkorwo registered kana we nĩ akorirwo ahota kwamba kũregister ĩno yambĩrĩirio na buroti ĩmwe kana rĩngĩ kwambia no mũndũ no agĩthiĩ akĩambĩrĩria ũguo mbiri harabu tũgacoka nĩ tuona nĩ mũndũ ũkoretwo etĩkĩtie mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake andũ aya mamuohire Gĩthũrai angĩthiĩ acemanie nao kana no acio kana no amohithie rĩu tondũ nĩ akĩgĩire tũindo harabu rĩu ningĩ tondũ nĩ tuona andũ ĩno nĩ ĩratũmĩrĩria mũno Ndung'u wa Mbũrũ rĩ ĩtwĩre mũndũ ũrĩa ta rĩu ũtarĩ na buroti ta rĩu na nĩendaga kũgĩa gaburoti Ndung'u wa Mbũrũ na ndarĩ na mbeca nyingĩ mũno angĩmũteithia atĩa rĩngĩ mũndũ ũyũ agũkũmaga mweri
kana harĩ na mwĩhoko wa mũndũ ta ũyũ gũkagĩa na gaburoti gake kana egũgĩtũra akĩhocoraga na 10,000 na nĩ njamba njega mũno ndĩmĩre nĩ twakena mũno na congratulations ĩkinyĩre hau Ndung'u wa Mbũrũ na ndĩmĩre ya gĩtonga mũno rĩ ĩtĩkĩre gũthiĩ gĩteithagia thĩni gathiĩ mwena ũmwe gatiga kanyamũ nĩgetha nake Ngai amĩrathime mũno toguo mĩtie my brother. Asante sana msanii Kirobi nĩ ũndũ wa thimũ yaku nĩ ngatho mũno na nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ geithia andũ a maĩ mahiũ mũno na ũgĩe na mũthenya mwega. Asante sana reke tuwe thimũ ĩngĩ. Wanjoki ũhoro waku twĩna ũru wĩ kũrĩa mwena wa Salem Jerusalem Salem kũhana atĩa Jerusalem gũtirĩ ũru ũkwarahũka wega wega cokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Wanjoki nĩndakenio nĩ mũndũ ũcio etagwo Kĩmani mũgeithie mũno ũrĩa tũkoragwo tũkuĩte ngoro na ndona tũtigũcoka gũkua ngoro ndakena muno. Asante sana Wanjoki nĩ ũndũ wa thimũ yaku nawe ũgĩe na mũthenya mwega mũno piga moyo konde nĩguo aya Kĩmani twĩ harĩa rĩu no wanjĩrĩria twambe tũcokie kĩũria kĩa msanii Kirobi msanii Kirobi athi atĩrĩrĩ ugire ũkĩregister kambuni ũkĩanjia kũgũra mĩgũnda kambuni ĩno rĩ process yao ya registration rĩ ya gũtwarithiria atĩa process ya registration ya kambuni mũndũ ethaga wakiri ũkarĩha kũringana na ũrĩa mũkũiguithania tondũ mawakiri nĩ ngũrani nĩguo tondũ maũndũ mamwe ndũngĩkorwo ũkĩmenya agũtwarithia makinya mothe ma watho na kambuni yaku ĩka register kwa register of companies na ũkaheo certificate ya registration na he nyamũ ĩngĩ yuma ciara 12 ĩkauga mũrĩ nĩ inyuĩ anene a kambuni ĩno no nĩguo ũkĩhota gũtwarithia wĩra waku na mbere kĩrĩa kĩu kĩngĩ ngũcokia gĩake nĩ kugĩte mũndũ mũnini kana mũndũ ũrahota mũrĩmi mũnini mũndũ ũrona 10,000 angĩona broti atĩa kana egũtũra atĩa ndĩna project nyingĩ mũno mwena wa Juja Farm mwena wa Keno na icio ingĩ ciĩ mwena wa Nyanyuki tora launchire project nyingĩ mũno kĩndũ broti 1,000 na broti 1,060 na tũramĩlaunchire Saturday no ĩrarĩho mũndũ no ahote kuona broti na 1,500 ũgũre broti ya 1,500 na 3,000 na 5,000 kahinda ka mĩeri 18 project ĩrĩa ndĩrambĩrĩirie ndigwĩciria harĩa andũ angĩ Kenya mambĩrĩirie project ĩyo tondũ nĩngerete he mũrĩmi ũcio mũnini kuu nĩkuo nyumĩte na nĩ njũĩ mathĩna ma mũndũ wa kawaida mũndũ ana 1,500 rĩ Kĩmani rĩ ekũhota atĩa gũkorwo na broti nĩ ndinangĩtie broti ya 27 27 mũthikĩrĩria wakwa o harĩa hothe ũrĩ ngacoka ngatinangia broti ya 54 broti ya 27 nĩ igana atĩa nĩ 50 kwa igana kana nĩyo 50 by 100 eighth na ĩyo ĩngĩ notagwo ya 44 na ĩyo ĩngĩ ya 90,000 cio nĩcio broti ndĩracokia kĩũria kĩa mũndũ ũcio mũndũ wĩna 10,000 ona gwitũ nĩ ũkuona broti hakuhĩ 2 cia 90 kana 3 koguo kũraringana nĩ ha ũgũthura ngũrani ya thogora ũcio nĩ distant kana imwe ciĩ haraihu gũkĩra iria ingĩ na imwe ciĩ haraihu gũkĩra iria ingĩ in terms of ndagũcokia kĩũria kĩu gĩaku wanjũria tondũ mũndũ nĩ akorirwo broti ya 47,000 ũkũmĩona atĩa Juja Farm arĩa moe Juja Farm wega 2010 broti ciuma 60 6 thaa ici rauma 100,000 macio koguo ithuĩ tũthiaga tũkaora kũndũ kũrĩa kũrakũra mũgathiĩ mũkagĩra hau tũgathiĩ tũgatinangia kamũira andũ mokĩte ithuĩ tũgakorwo nĩ twenyitĩire kũu o biacara rĩ ndoigua Wanjoki akiuga mũno nĩ akuaga ngoro mũno na nĩ ũĩ nĩoneka wewe mũndũ mwĩthĩ ũndũ wa mbere wĩna andũ ndĩrona wĩkĩrĩte mbete ĩno nĩ mbete ya makara nĩ mbete ya kĩrĩa kana nĩ mbete ya Slay Queen Slay Queen nĩ maratindĩka andũ thikũ ici nginya mũndũ ekĩrĩte wĩna andũ ndĩna aciari erĩ o harĩa ngũkwĩrĩte akuma kũrĩa Kangũrũ na meho na harĩa marĩ mathikĩrĩrie na thutha ta mĩaka 3 ĩthirĩte nĩguo ndekire ũhiki wakwa kũndũ gwĩtagwo Naikuru ngĩhikia mwendwa wakwa wĩtagwo Mary Njeri na twĩnake na ndĩrakena mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ arathikĩrĩria ngwenda mũtumia wake ndikwenda mũtumia wake tondũ no ndĩ nake tũrĩ o nake
na no hindi ndĩrahikanirie thĩinĩ wa biacara rĩ kĩrĩa gĩatũma njũrie ũguo nĩ rĩrĩ watho wa Kenya by the way ugĩte no ũhikie mũtumia makĩria ya ũmwe koguo angĩkorwo nĩ ũkwenda mũtumia ũmwe nĩ ndĩramenya haha nĩ tũkũgĩa message no ngũtũmĩre namba acha ndikwenda mũtumia ũngĩ ũcio ndĩ nake nĩ mũiganu thĩinĩ wa biacara rĩ gũtirĩ biacara ĩkoragwo ĩ smooth gũtirĩ biacara atĩ ĩkoragwo ĩhana atĩ handũ flat kũrĩ mĩambato na mĩikũrũko challenges iria ũngiuga hihi ũgereire mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrĩirie kambuni ĩno rĩ challenges iria wageragĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa yarĩ nini mũno nginyagia thaa ici rĩ cihana atĩa na nĩ challenges cia gĩthemba gani na wacio overcome atĩa kana waciagararire atĩa maũndũ marĩa ngoretwo magĩthumbũra kuma ndambĩrĩirie biacara na kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩthumbũra mũndũ wothe wa kawaida nĩ mbeca cia kwambĩrĩria capital na mũndũ wothe ĩyo ndenda kuga ti thĩna ndenda kwĩra mũndũ wothe ti thĩna tondũ no ngĩcamania mũndũ ũrĩa ũraoperate multi-billion company onake ena thĩna wa capital ũndũ Ngai aheaga mũndũ mbeca iria ũkũhota kũruta wĩra nacio ũkorwo wĩna favor ya Ngai na ũkorwo wĩna favor andũ tondũ Mr. Mburu inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna mbeca koguo challenge iria ĩkuoneka nĩ mbeca cia kwambia challenge iria ĩngĩ ndanatũngana nayo no thirikari ya Kenya nĩ ĩraruta wĩra na njĩra nene mũno challenge iria tũkoragwo tũgĩtũngana nayo nĩ barabara tondũ kũrĩa tũragũra mĩgũnda ĩyo rĩmwe gũtingĩrĩkaga tarĩu kurĩte na rĩmwe ũkĩambia wĩra ũcio ndũrĩ na ngari nene atĩ four wheel driver nĩ gũthiĩ nginya kũrĩa mũgũnda-inĩ tondũ mũgũnda wa ũcio rĩngĩ wa 300 ndigwĩciria Mr. Mburu kwĩna rami gũtirĩ na rami koguo he andũ mũkũiga ngari okorwo hatiĩkirĩtwo ramu koguo he andũ mũgũthiĩ magũrũ hanini koguo icio nĩcio mathĩna marĩa tũkoretwo nacio mĩgũnda-inĩ wĩra ũcio ũngĩ thirikari thaa ici nĩ ĩrathiĩ tengeretie tene nĩ tũrarĩ na thĩna wa kũruta title deed na kũbuka bondi cia mĩgũnda koguo ũkĩambia ũgakora bondi imwe nĩ ciraikara mũno kwĩ kahinda kangĩ twaheagwo bondi nini mũno ta twĩ kambuni tũtiakĩragĩrio bondi 3 no rĩu thaa ici nĩ tũhetwo nĩ tũrakĩrĩrio bondi nyingĩ na tũgathiĩ tũgetetera nĩguo tũkĩgarũrĩra andũ mĩgũnda mũndũ akonaga taito yake kũringana na ũrĩa mwandĩkanĩire kĩrĩkanĩro kĩrĩa wamwĩrĩte rĩu rĩ nĩ wanjĩrĩria kwendia mĩgũnda na uga wahikanirie ta mĩaka 3 mĩthiru kambuni ĩno yaku ũikarĩte nayo mĩaka igana itahikanĩte ndambĩtie kwendia mĩgũnda koguo thaa ici ndĩ mwaka wa 7 rĩu mwaka wa 7 mĩaka ĩno ĩna ĩrĩa ũtahikanĩtie rĩ wahotaga atĩa kũmanage tondũ no nginya mwagimba mũkĩndĩti kamũira mũkĩhikanĩtie wahotire atĩa kũmanage ũhoro wĩgiĩ wĩra waku tondũ ithuĩ andũ ethĩ ingĩrora rĩ tuhota mũno arume twĩragwo tũtingĩhota kũnyitanĩria maũndũ merĩ rĩu rĩ wĩna kambuni haha kambuni ĩno nĩ fairly young bado ni changa na nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩanjĩrĩria mũciĩ waku maũndũ macio merĩ wahotire kũbalance atĩa he andũ ngugĩte nyumĩte Mũrang'a na Mũrang'a nĩ kũrĩ ũrĩa mũndũ akũraga amenyerete gũkĩra gũtua macani tene ndakwĩra nĩ thiĩte mũkawa-inĩ ndahingũra thinacara cia kĩroko ndakwĩra nyendete rati na ngaruga ngima koguo ũhoro wa kũmanage wĩra rĩu ndambĩte gũtuĩka manager tene mũno tondũ no nginya ingĩamanagire mathaa makwa nĩguo nyone koguo nangĩoka kũruta wĩra wa mũgũnda nĩ kũhurũka ndahurũkaga ndakona mathaa maingĩ mũno ma kũhurũka tondũ kũrĩa nyumĩte wĩra ũrĩa ndarutĩte nĩguo warĩ mũritũ mũno tondũ koguo nĩ thiĩ njĩke marketing njũkĩre njũke gwaku wĩra-inĩ thiĩ matuka-inĩ heane kandi heane maratathi macio na ngacoka hwaĩ-inĩ njetere mũndũ oke none mũgũnda koguo ũhoro wa kũndĩti na gũthiĩ kwendia mĩgũnda ndiarĩ na challenge na ningĩ mĩgũnda yothe Mr. Mburu mũndũ wothe Kenya harĩa nĩ renda mũgũnda koguo na ngĩthi kũndĩti ngore mũirĩtu ũcio ndĩrandĩtie na mũndũ ngamba kũmwenderia mũgũnda ndahota gũkĩona mũndũ na nyone mũgũnda ndwĩhĩtia mũndũ na hĩtia kwendia mũgũnda exactly arata makoragwo me handũ marĩ andũ nĩ ega mũno na mũndũ gũtirĩ mũndũ twĩragwo no man is an island gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wĩika ũguo no nginya ũkorwo wĩna arata arata arĩa wakorirwo ũgĩthondeka arĩa wĩnao thaa ici rĩ ũndũ wa mbere arata arĩa wĩnao thaa ici rĩ no warĩ nao hĩndĩ ĩrĩa waikara Gĩthũrai thĩinĩ wa wĩra wa marketing kana wĩra wa biacara nĩ njĩraga andũ magerie mũno Ngai nĩ aheaga mũrata o mũrata arĩ ihinda rĩake na ũthiaga ũrorete mũrata ũyũ tondũ o thĩinĩ wa mũndũ wothe kana hana atĩa kana no
gutiri kaundu ungiaga gake kanini kega koguo ni thura wega uyu tondu ngiko wi muru na ngurire broti ndu ateitheka na indateitheka koguo uthio ororete arata aya ni atugutwara nao tondu ungiona murata mugutura nake no nducenjagia muturire waku no agirwo no gikara thina wecirie muno Mr. Bull koguo no nginya wethe murata uria wi mbere yaku tondu ningi waikara na arata aku ati ni nyu murihagwo 10,000 haria kambe we tu ugikorwo wi ciba gikore hawo 15 tu ore kiugaga munene gura no wathie kuri ari angi no wathie kuri andu wagweta horo wa ciringi milioni imwe aragweta horo wa bilioni mundu ucio ni agutuma hwaini uthio giciragia muno koguo thiete ngicera ngionaga arata mithemba ngurani no aria tene to ni aratakwa ni njikaraga nao thi na ngamera gurai mugunda no ro tagurite nginya umuthi no ndimwira koguo thiete nginyitanaga na andu anini andu agatagate na andu anene koguo ndina arata kuma kuria thi agatagate na andu anene triki ni kurora mundu uyu murateithania ate mundu iyo niyo triki muno iyo niyo wagio ni kurora hwaini twatinda nawe Mr. Bull ni ate wanyongerera tondu o muthenya gwetuka no wagirwo gukorwo mundu uria mwatinda nake ni akuongerera kindu okorwo ni akuruta mwirero ucio nduroneka unyitikaga atia na tikunyiteka kuria gwa kurwara mundu agienda gukumenya haria uriri gwe ni ukoragwo na wabici kuria mwena wa Ruiru ofisi ya Ruiru ni ndaumire na ngithama Bahai Investment haria ngiona ofisi tha ici twi Juja andu etagwo Juja Professional Center second floor ofisi yo ĩngĩ Kasarani wahĩtũka Equity twi hau ofisi yo ĩngĩ ha town ha Koinange Street third floor hau niho tũngĩnyitĩkana no mũtũnyite na rũrenda rwitũ rwa Bahai Investment tũrĩ orofa handũ hothe Facebook-inĩ ũngĩingĩra tu nĩ Bahai Investment Limited nĩ ũgũtũnyita na njĩra njega andu ethiri he mutumia wanjirire atiriri andu ethu tutionaga makiria ya haha uguo augire na githungu akinjira you young people do not see beyond your nose tondu tutionaga hihi ta ni ta kuona ithuonaga ta tutagakura kana tondu mundu ni onaga ndina hinya tha ici koguo rucio uhoro wigie kurora rucio ri ungitua gutara mundu mwithiri tondu nawe ni uroneka ndukirite cumbe muno ri ugitua gutara mundu mwithiri na muno uhoro wigie investment ri ungira mundu ucio ati uhoro wa uguo rauga andu ethe mationaga haha kiu ni kindu gikoragwo hakiri-ini kwiragwo kiroto giaku andu agithungu magita dream ngikorwo dream yaku ni urahota kumiuka umuthi wone ni ukuhota gwika maundu macio mothe kiu ti kiroto na nikio riragwo nduri onaga niguo wanyita mbeca ciaku ri cihuthagira na njira no ngikorwo na kiroto kinene uge Mr. Bull thutha wa miaka 5 ndenda gukorwo njikite no uri ukagira tha 10 mwandu ririkana ka we munini kana we munene koguo kiroto giaku kiria wina kio uri urenda gwika muturire ithe tondu no nginya ukona ndigwitura nyendagia migunda ndigwitura nyendagia bushire kuru ndarutaga koguo ni ukara ukiroraga biashara eno kungikinya uguthio ni ndenda kuruta miaka igana niguo tutigirira andu anini tondu andu anini maroka makaruta biashara ringi agatengera akona utonga wa naihenya akagera njira imwe itari njega no utonga uria mwega ona kirikano ni kiugite umaga buro ikinya rimwe guthirira ringi koguo niguo andu anini mahote niguo njokie kiuria kia andu anini niguo mahota gwikarania na andu na tondu wira migunda wiragwo no ingi ni andu mena miaka mingi kuhe andu njira nyendagia migunda akanjira wendagia migunda atia tondu gakauga gweteire kimundu kinene we ni kimani koguo andu gwira andu ethe magerie muno magerie kunyitana na andu aria me mbere itu tondu biashara yothe uraruta he mundu mirutite na njira nene muno waikara thi no kamugurira cindu getagire ugurirwo cai mugurire cai ingira programu-ini yake akwira ndirathimiru mwira ni ngugutwara okorwo we driver mukuwe kamwira mucokanite akiruta biashara yake ni uguthii ukionaga maundu maria mothe arathie kite no ria araruta biashara yaku tondu mugi ni mutare ndigwiciria he undu ngigikwira uga makiria ya uguo ni ngatho muno ni undu wa guka guku gwitu rucine ona ni undu wa kuhe mwiroreri witu mwihoko na ciugo ciaku cia utaro ni undu mwe ukoragwo rituheire
muno ithu andu ethi uhoro wigie gukorwo ati nituonaga ta tutarona kundu kurene muno geciria you only live once tugeciria uhoro wa tha ici uguo ni thengio muno ni undu wa gukorwo ukite guku gwitu gwa Kameme asante sana nawe mwiroreri ni ngatho muno ni undu wa gukorwo uthikiriirie mundu gwitwo Kimani kuma kuria Bahai Investment na gukorwo wikaranitie na ithuĩ ngunda gwitikia ati no akorwo agithoma o kaundu kamwe kana twiri uhoro wigie investments na uhoro wigie gwiciria muno uhoro wa rucio no anyita uria gukorwo kinyitia mundu gwitwo Kimani na Bahai Investment uthie thiini wa Facebook kana uthie thiini wa internet wethe website yao bahaiinvestment.co.ke Bahai properties yes .co.ke na Gmail na Gmail na no ukorwo kamenyitio ro uguo